Mũhũri biacara wa nduka nene ya Ganga ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Nanyuki aratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki munene gucina biacara yake utuku wa gukia umuthi. Nene mbeca mwaki ũyũ cirarĩ nene kuona andũ a wendi mwega matiarĩ na wĩkitiga kwĩrorera gũkũ maobitha kũhoria mwaki ya kaunti-ini na angĩ kuma Laikipia Ibis makĩhũrana naguo. Ucinire indo nyingĩ mũno cia more than 10 million. Vitu kama baskeri, mattress, indo ciothe nĩ hĩu. Kũringana na arĩa mareyoneire mwaki ũyũ kĩambĩrĩria, kĩhumo kĩaguo gĩtinamenyeka kuona nduka ĩno yendagia indo cingĩhĩa na ihenya ta mĩtũngi ya gas, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mwaki ũyũ gũtherema na ihenya. Arĩa mariganĩtie na nduka ĩno mararĩ na ihinda iritũ kũgeria kũũhoria ndũgatambe mawĩra-inĩ mao. Na kama wangekubali kufungua mlango tungeizima, tungeweza kumanage kuizima, lakini venye walikataa, so mlango moto ilienea sana mpaka sasa hivi tunaona imeendelea. Aruti wĩra a kambuni ya thitima ya Kenya Power maraikirie mĩtũkĩ na kũhoria thitima nĩguo gũtigĩrĩra mwaki ũndũ na cina nduka iria iriganĩtie na nduka ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.